Nĩ nyĩmbo na gĩkeno kũrĩa aikari a matũũra ma Nyangatimũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makĩamũkĩra mĩberethi ya maĩ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũra njeki ũrĩmi mwena ũyũ. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno augĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya kĩguni kũrĩ aikari kuona atĩ ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũkĩhokwo na njĩra nene. Na pipe ici nĩngoretwo ngĩhoyo mũno nĩ mheshimiwa, no mwaka tũciheane. Ngamwĩra niĩ mheshimiwa ndũgetĩkĩre kũheana itarĩ ho. Andũ matikauge ndimendete kana thiaga kũndũ kũngĩ ngaga gũthiĩ kwao. Ndauga onokorwo ndeka 10 reke nginye kuo manyone, na arĩa matagũkorwo kuo merwo nyuma kuo na nyuma gũkũ, na ndaheana pipe nĩguo mũmenya nĩ tũmwendete na nĩ tũkoragwo tũkĩmwĩciria mũno. Na twĩna mwĩboko atĩ Ngai ota ũrĩa atũraga mũno tũkanyua maĩ marĩkũ. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tũkarĩra mũno gavana twende maĩ maya, no Ngai nake arakũbutia. Mwĩna MCA witũ mwendia. Mwatũretera Bible irĩkũ? Rĩu kwĩna kĩndũ kĩmwe gavana ndĩkũboya tu. Kũrĩa tũkoragwo kũrĩa mbiri tũgĩraga maĩ tũgĩraga bandu betagwo Ngirigaca mbiri. Andũ arĩa mene mĩgũnda kũ nĩ maregaga twenje mũgũnda tondũ wa wĩrifu. No tũkũboye tu mwĩna MCA witũ. Mũngĩkĩra mbeca nĩgetha andũ acio mabeo kĩndũ matũtige tũtonye mĩgũnda nĩ tũbate kwenja mĩkaro. Tondũ ndũngĩtonya kwa mũndũ mũgũnda atakũbete rũtha. Waigũrũ augĩte atĩ thirikari ya Kĩrĩnyaga ĩrutĩire kũhũra njeki arĩmi makĩria tabarĩra-inĩ ta ici nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ng'aragu nĩ yahuka matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Ona tũgĩthiĩ na mbere na program ta ici cianyu cia irrigation, mwena ũyũ arĩa marenda maĩ makaheo maĩ, mwena ũyũ nĩ ũndũ wa pipe, kwĩna arĩa marathondekerwo canals nĩguo tũtungatĩre Kĩrĩnyaga yothe. Ithe hau ti hega? Augĩte atĩ thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakwo ndemu igĩrĩ kaunti-inĩ nĩ kũhũra njeki ũrĩmi matũũra-inĩ. CC wa kĩgĩna thirikari-inĩ ĩno Jacqueline Njogu augĩte atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ mbeca cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ngũrani. Twĩna mũbango wa kũreta maĩ kwĩkũrũkia kuma South Gariama nginya gũkũ, na twĩna budget Mugamba Ciũra, sorry. Twĩna budget your excellency under the donor fund ya NARIG, na nĩo tũrenda kũrutĩra wĩra nĩgetha maĩ mau mekere moke nginya gũkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari na ahũthĩri a maĩ mwena ũyũ, na arĩa maugĩte atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ. Na mnyinyi watu wa Kĩrĩnyaga kana karima Nyangati kĩndũ kĩrĩa ndĩngĩmũria nĩ mũthii na mbere kũnyitĩrĩra our excellency, mũthii na mbere kũboera thirikari itũ, na mũthii na mbere kũririkana nginya our president Dr. William Ruto nĩguo at least agĩtũrutĩra wĩra na akĩthi gũtũlombera our governor akĩthi kũrĩa national government athi atũrombere nĩguo nĩ ithuĩ ta soldiers ma Kĩrĩnyaga tũgatigwo gũkũ Kĩrĩnyaga tũmũnyitĩrĩre. Kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra maĩ, na tabarĩra ta ici nĩ igũteithĩrĩria kũhũra njeki ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyangatimũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.